Gĩthome maũndũ maingĩ mũno. Karibu sana, twakena. Asante. Ririkania mwĩroreri witũ marĩtwa. Ĩtagwo Faith Nduta wa Kimani na ndĩ mũtarani. Ngacokia ngatho nĩ ũndũ waku we mwĩroreri, woya kahinda gaku na werutĩra gũtũthikĩrĩria ona gũtwĩrorera. Kĩroko kĩega. Thank you mũno. Yes. Karibu sana. Twakenire nĩ last time discussion twarĩ nayo, tũgĩgĩthoma maũndũ maingĩ. Nĩ watuire ũhoro wĩgiĩ courtship. Nĩguo. Ti wiki 2 na ti mĩeri 2, nĩ mũgaikara mũkamenyana mĩeri 6 gũthiĩ na igũrũ. No ũgĩgĩtwĩra imenyanaga na maũndũ matiganĩte. Karibu sana, tũthiĩ na Asante. mbere. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũthikĩrĩria, mwĩroreri, nĩ mwĩroreri ti mũthikĩrĩria. No no eroreire na nĩ arathikĩrĩria. Koguo mothe nĩ mega. Mwĩroreri wa Mũthingi TV, nĩ ingĩenda tũke harĩ kĩndũ gĩtagwo courtship. Courtship andũ aingĩ matimenyaga nĩ kuga atĩa, no courtship ĩkoragwo arĩ kaũndũ kahana kwĩharĩrĩria gũikarania. Nĩ kwĩharĩrĩria gũikarania, nĩ kwĩharĩrĩria kũmenya mũndũ ũrĩa mũrathiĩ gũikarania nake, nĩ kwĩharĩrĩria kũmenya mĩtugo ya mũndũ ũrĩa mũrathiĩ gũikarania nake. Oh, yes. Ahana atĩa, aragia atĩa, arakaragĩra ha, akenagio nĩ kĩ. It is all about romance. Reke tuge nĩ romance kana kwĩririkania, nĩ kwĩririkania, nĩ ta romance, tũũndũ twa gũgũkenia, tũũndũ twa gũkũ excite, na tũũndũ tũu ũkorwo ũgĩtũthoma na ũgĩtuona na ũgĩtwĩrorera harĩ mũndũ ũrĩa mũrathiĩ gũikarania nake. Na kahinda ga courtship kangĩaga kũrorwo wega, kangĩaga gũthakwo wega ũrĩa kagĩrĩire, no wĩhenie na kana ũingĩrie handũ ũcokage kwĩrira wĩingĩririe nĩkĩ. Yes. Ĩĩ. Koguo rĩu twauga nĩ ta romance. It is like romancing. It is like learning, nĩ ta gũthoma, nĩ ta rĩu, for example, Nĩ romance. Thikũ tũrĩ rĩu tuoyaga arĩ kiugo kĩritaritũ we. Nĩ kĩritũ. Na nĩ kĩega tondũ rĩrĩa mwĩ courtship rĩ, wathi kwĩharĩria gũkorwo wĩ thĩinĩ wa romance mĩaka na mĩaka. Cause nĩ ũĩ kĩhiko, it's all about romance, tondũ mũtingĩgĩikara kĩhiko gĩtarĩ na romance, mũtingĩikara kĩhiko gĩtarĩ na gĩkeno, mũtingĩikara kĩhiko mũtararanĩria. Na still, o ta ũrĩa Mũgĩkũyũ oigaga, mathanwa merĩ me kĩondo kĩmwe matiagaga gũkong'orania. Gũkong'orania. O hau courtship-inĩ ĩyo rĩ, noho ũmenyaga rĩrĩa twahĩtania na mũndũ ũyũ areactaga atĩa, rĩrĩa mũndũ ũyũ e mũrakaru rĩ, endaga atĩa, rĩrĩa mũndũ ũyũ e mũkenu rĩ, endaga atĩa. Koguo when in courtship nĩguo ũhotaga gũthoma maũndũ macio mothe, nĩguo ũhotaga kũmenya mũndũ waku wega, nĩguo ona ũhotaga kũmenya andũ ao wega, ona nĩguo ũhotaga kũmenya endaga ũũ no ndendaga ũũ. Yes. Thank you mũno. Ĩĩ. Rika rĩrĩ rĩnini, tondũ twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ courtship, difference ĩha, the thin line, karaini kau karagayania. Karaini gaka karagayania rĩrĩ, ti gũcokera, no ta nĩ tũhutie hanini. Andũ a mĩaka mĩkũrũ ta nĩ tuge kuma 90s gũcoka na thĩ, kuma 90s gũcoka na thĩ, acio nĩ andũ magĩaga na ihinda rĩa kũmenyana wega. Mostly nginya thimũ ũmenye gũtiarĩ thimũ ici ciĩkuo. Kahinda nĩ hakoragwo hena kahinda kanene, akorwo rĩngĩ nĩ kwandĩkanĩra mũrandĩkanĩra marũa, na kaũndũ kau nĩ twahutirie. Twandĩkanagĩra marũa ũndũ gũtiarĩ kĩndũ ta thimũ. Aya, ũkĩenda gũthiĩ kuona mwendwa waku, wathiaga handũ haraihu mũno, kana ũkĩenda gũthiĩ kwaranĩria na mwendwa waku, nĩ nginya woe ikinya rĩa gũthiĩ handũ haraihu mũno, tondũ no nginya ũthiĩ harĩa arĩ. Nowadays aya tũrarĩrĩria ũhoro wao, the young generation, gũtiramakania harĩa arĩ. Thimũ ĩrĩ haha, tũkwaria o haha na mwendwa wakwa arĩ kũraihu mũno, tũkenanĩre tũrĩ o haha thimũ-inĩ, twandĩkanĩre tũ message, tũ message tũramũkenia, tũ message tũramwambararia. You get, ũramũganĩra thimũ-inĩ, ũkamwambararĩria thimũ-inĩ, ũkamũkeneria thimũ-inĩ, agakorwo rĩu ũcio nĩ mũndũ wĩiganĩire na nĩ mũndũ ũmenyete mũndũ wake nĩ mwega, na mũtironana na mũtiraranĩria one on one, nĩ tũ message, nĩ kwaria mwaria na thimũ. Na rĩu ũguo nĩ wega kaũru? Ti wega. Courtship yendaga andũ makorwo marĩ hamwe. Yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ kaũndũ ka one on one. Nĩ tũraranĩria nawe, nĩ ndĩrakuona kwanza, the face impression ya face, ũrĩa warakara ũĩ behavior atĩa, warakara ũgũthũkaga atĩa, warakara ũreactaga atĩa. Maũndũ macio ndĩrabatara kũmuona na maitho. Ti kũigua. So yeah, ti kũmaigua. Emoji. Yes, ti tũ emoji tũtũ twa baby, ũkekĩra ka emoji, agakena, agakenũka. No ndĩramenya ka emoji ona no ũgekĩre ũrakarĩte ta rũrũ nĩrũ. No nĩ wona twĩ nawe one on one, na tũgĩikara kahinda ta kau tũrerana ka mĩeri 6 gũthiĩ na mbere. Ndũngĩhota kũ pretend. Nĩ ngũmenya ndwendaga ũũ, tũrĩ o nawe, nĩ ngũmenya ũrakaraga ũũ, ona ngũkĩona ũrĩa wĩ behave-aga. Oh yes. No rĩu nĩwona thimũ-inĩ ndingĩona. Ndũngĩona. Tondũ ta rĩu thimũ-inĩ ona ingĩgũkenia rĩ, ona njĩkĩre kaimoji nĩ thekete rĩ, ũtarakĩona kana nĩ thekete, to korwo ona hĩndĩ ĩyo ndĩragwĩkĩrĩra kaimoji ka mĩtheko, nĩ kũnyira ũranyira. Na rĩu ngũria atĩrĩrĩ, Yes. No tũkĩ blame technology, tondũ ĩkĩrĩ haha na ĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ĩingĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ, na ũma nĩ atĩ mĩtũrĩre nĩ yokire thimũ-inĩ ĩno? Nĩguo. Maũndũ mothe, kana nĩ bengi, maũndũ transaction iria ihanĩkaga. Rĩu tũbatiĩ twĩke atĩa? Rĩu kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, Ĩ, no tũgũcoka o thutha, no reke tũrie kĩrĩa hau. Twagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, nĩ kũgĩa na limits cia maũndũ maya, kũgĩa na limits cia thimũ ici, kũgĩa na limits cia technology ici. O ta ũrĩa ũiguaga Gĩkũyũ kĩoigire, kahiũ kohĩga mũno kerirwo gatemaga mwe, kerirwo gatemaga mwene. Okorwo ndũĩ, kahiũ kohĩga mũno gatemaga mwene. So o ũrĩa tũramenya mũno, noguo tũrathiĩ tũgĩthũkagia. For example, ta rĩu kana ga standard 4, standard 5, mwana wa standard 4, 5, 6, ona nituge kuma 3, gũtirĩ ũndũ atoĩ. Rĩu hau technology rĩ, nĩ njega na nĩ njega na nĩ njega, tondũ nĩ yatũhũthĩirie nginya maũndũ, no nĩ wona mwana nĩ amenya ũrĩa atagĩrĩirwo nĩ kũmenya at that age. Ndagĩrĩirwo nĩ kũmenya. Tene ithuĩ tũtiamenyaga gũthiaga atĩa na mbere, kana andũ acio ndĩrakwĩra anaite gũcoka na hau thĩ, ndũamenyaga gũthiaga atĩa, nĩ kũigua waiguaga na matũ, no practically ndwamenyaga gũthiaga atĩa. Either mũthome cukuru kana mũrĩe story na arata aku angĩ akũra kũrũ gũgũkĩra, maramenya nĩ atĩa maroiga, no ti ũwĩke ũndũ ũcio practically. No thaa ici standard 3 gũthiĩ na rũgongo gũtirĩ ũndũ atoĩ, oĩ theory na akamenya nginya practically. Koguo harĩ na ũgwati, tondũ ndarĩ arakinyia mĩaka 18, ndarĩ aremenya, ndarĩ aragimara. Na nĩho tũigire, nĩ twahutirie hanini tũkiuga ore na kũrĩ na ũgwati wa ciana iraciara twana. Nĩma. Ũgakora mwana ena mĩaka 14, ena mĩaka 13, na nĩ ekũgĩa kana. Ihinda rĩrĩ tũroiga rĩa andũ ya generation ya kabere ĩyo, gũtiahanaga ũguo. Nĩ wakoraga nginya mũndũ ena 18 years ndarĩ aramenya nĩ atĩa, nĩ arĩkia cukuru form 4, ndarĩ aramenya nĩ atĩa, na ambĩrĩria nginya gũthiĩ university, ndarĩ aramenya nĩ atĩa. No thaa ici nĩ harĩa standard 3, na rĩu nĩ tũrathomithia. Niĩ nĩ nyumĩte hau ha gũthomithia, ĩretwo ũndũ system ĩno CBC. Yũkĩte CBC. Rĩu kana ge CBC nĩ kambĩrĩirie kũmenya nĩ atĩa, tondũ nĩ gagĩũkire tũrera na thimũ ũkagũrĩire ya ngiri 20, na ndũrĩ na limit, wakanengere nĩ wakanengera. Most of the parents ona matiendaga kũmenya mwana ũyũ thimũ ĩno athiĩ kũ. Na njũrie kĩũria twĩ hau ĩ, sometimes nĩ tuonekaga tũkĩegemea, nĩ ta ĩ tũkahana ta tũraciumwo andũ othe makĩrĩ oho. No nĩ ndĩramakire mũno tũgĩka ndereti tũrarĩ nayo mũthenya wa ira, mũirĩtu ũheanaga sanitary towels, no kũringana na mathĩna marĩa acemanagia namo kũrĩa icagi-inĩ rĩ, ndĩrona ũhoro wĩgiĩ computer literacy ndũkinyĩte macinani. Ĩ the new technology ti atĩ nĩ penyete, no ũrĩa andũ makĩrĩ advance no tingĩti mũno. Koguo ndĩreciria generation ĩno onayo nĩ ĩrĩ na irathi ngũrani, kũrĩ na ũrĩa rĩu ũkĩũĩ maũndũ maya na kũrĩ ũrĩa ũtoĩ completely. Ĩna irathi ngũrani, no gũtirĩ ũtoĩ, tondũ aga kuonera kwao rĩ, aronera kwa mũrata. Ah, nĩma. Nĩ mathire, nĩ macerire na mathiĩ kwao kwĩna TV, kwĩna thimũ. Na children, our children are very friendly, mamĩkaga friends na ihenya mũno. Koguo ta rĩu ũngĩkora, no ũkore mostly ũngĩkarora kwanza twana tũtũ twa standard 3, 4, 5, mostly tũikaraga in groups, ti tũrĩa twa gũthiĩ tũrĩ erĩ atĩ mũrata, tũikaraga in groups. Koguo korwo ũmwe ena thimũ, twana ta twendi thimũ ĩyo nĩ tũkũika Tũmbĩrĩire mau hau. One tũmbĩrĩire hau, tũkĩrana, tũgĩkaga, twĩka kwanza twĩkaga practically, tũkĩrana, tũkĩonaga ũrĩa kũrathiĩ, tũkĩgeragia gwĩka. No ta ũrĩa tũigire, kana karanagĩra kuma kana gakĩambĩrĩria kuonga rĩ, kambagĩrĩria gũthomera hau. Ũngĩ imagine kana karonga kambagĩrĩria gũgũthoma werĩ ũrĩa ũra react rĩ, ũkona nginya nĩ karagũkunya nĩgetha kone ũrĩa ũkũ react, kona nĩ wa react ũrĩa gũtagĩrĩire, gageka atĩa. Ta imagine rĩu kana karĩa gataronga karathi gakũrĩte standard 3, standard 4, karathiĩ o gakiũhĩgaga, Nĩwarona maũndũ. Karathiĩ o gagĩkwĩroragĩra, karathiĩ o gagĩgũkobagia. Rĩu koguo o ũrĩa marathiĩ makobanĩtie, ona kana no gũkorwo mwana ũyũ kũrĩa akoragwo ĩyo na nĩ ũndũ wa irathi iria twĩ nacio, kwanyu gũtirĩ TV, nĩ ekuonera TV kũndũ kũngĩ. Nĩma. Aga kuonera TV kũndũ kũngĩ, mathiĩ cukuru nĩ makoragwo na sharing time. Rĩrĩa waigua nĩ twathiĩ break, mathiĩ break time nĩ story, mathiĩ lunch time nĩ story. Koguo ona ũrĩa ũtararĩ na TV kwao hwaĩ, nĩ oĩ, for example, nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ nĩ kipindi fulani, kipindi fulani kimefuma kufuma, ũkũigua nginya mwana kwao ũtarĩ na TV nĩ oĩ gĩkinyĩte ha, tondũ nĩ areheirwo information. Koguo nĩ maheanaga information, na nĩkĩo ndakwĩra childrens, they are very good in making friends. They are very good in bonding. Koguo gũtirĩ mwana ũkoragwo arigĩrĩirwo nĩ ũndũ. Thank you. Yes. Asante sana. Nĩ tũgĩcoke the Generation Z rĩu. Ĩyo nĩ twakiona, as much as tũkuonaga hihi computer kana technology ndĩhungũrũte guothe, nĩ watuonia ona ya kũhungũra kwao mũciĩ, arĩa mariganĩtie. Rĩu courtship ĩno yao nĩ ũrauga nĩ ngũrani na ĩno ya mena tũmĩaka. Yes. Hena ngũrani ya na ndĩrenda gwĩkĩrĩra mĩaka ya 90s, kuma 90s gũcoka na thĩ, na arĩa maciarĩtwo 90s kwambata na igũrũ matingĩhanana. Courtship ya andũ aya a kabere nĩ yarĩ na kahinda kega, na nĩ yekagwo ona ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ kwanza ona watuĩka mũrĩ courtship-inĩ, mũtingĩakuhanĩrĩirie na mũndũ. You could not kiss one another. Ona mũtingĩakĩririe ndeto handũ heho, nĩ ta mũretigĩra na gũtirĩ mũndũ ũramũria, no nĩ ũrĩa mũrutĩtwo. No thaa ici rĩ, kando na gũkora no tũramaruta rĩ, tondũ tũtingĩ generalize tuge ciana ciothe ikũrĩte ũndũ ũmwe. In fact, ciana cireretwo from different backgrounds. Koguo rĩ, ũyũ ena make na ũyũ ena make. Ndĩrenda kuga atĩa? Andũ aya a kaberabere marĩ na guoya wa mũthemba kũringana na discipline ĩrĩa mekĩrĩirwo, kũringana na atĩ nĩ wĩrĩtwo nĩ me mĩhaka mekagĩrĩrwo, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkinya haha, ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ haha. For example, mwana mũirĩtu ndangĩingĩrire rumu ya kanda na athiĩ aikare kũu oro ũguo. Mũrango ta ũyũ ndangĩaingĩrire ũhingwo, mũtingĩathire handũ private mũrĩ inyuerĩ. But nowadays kũingĩra, kũhinga mũrango is no big deal. Haya, nowadays gũthiĩ manyitanĩte, kissing one another is no big deal. Koguo courtship ya ihinda rĩrĩ twĩna rĩo rĩ, ĩna difference nene mũno na courtship ya ihinda rĩrĩa. Yes. Asante sana. Haya, thĩna ũgakĩoneka nĩ ũreyumĩria na ndigano igakorwo ciongererekete. Strina nĩ weka wega kũgayania mĩaka ĩno, the age. Wandĩkaga wandĩka, ndandĩka ndauga 90 and below, andũ a 90s and below, acio nĩ maroneka nĩ magerageririe courtship-inĩ. 90 and above, thĩna ũkoneka ta ũkoreire hau. Na ningĩ ngĩringithania statistics icio na ũhoro wĩgiĩ ndigano, ikoneka aya a 90 nĩo aingĩ mũno. Ndigano ironeka ciĩhĩrĩirie hau. Thĩna wĩ ha? Thĩna wĩ rĩrĩ, wa mbere rĩu, tondũ tekinoronjĩ nĩ yaingĩra rĩ, courtship rĩ, ndĩraheo kahinda karĩa kagĩrĩire, na ndĩrathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ rĩu courtship ĩrĩa ĩho kuma hau 90s kwambata na rũgongo rĩ, nĩho tekinoronjĩ yaingĩrĩra. Yaingĩrĩra. Yaingĩrĩra kwagĩa na thimũ, koguo nĩ ngũkũhũrĩra thimũ, twaranĩrie nawe thimũ-inĩ, ũnyendere thimũ-inĩ na niĩ ngwendere thimũ-inĩ, na ũhoro ũthirĩre ha? Thimũ-inĩ. Na ũhoro ũthirĩre thimũ-inĩ. Ona nĩ tũkũhikanĩria thimũ-inĩ, tũtarĩ tũrathiĩ kuona aciari. Young generation nĩguo mareka nowadays. Ũgakora nginya mũndũ nĩ oiga nĩ ogĩa na mwendwa Facebook, nĩ ona mũndũ Facebook, nĩ mendana, nĩ maria na maiguithania, no mationanĩte. Na kangĩ getagwo anga Tinder. Mũkanyitithanagia andũ we andũ. Yes, Angĩ nĩ ndĩrona angĩ mahikanĩirie kũu. One nginya nona kwĩna andũ meyumĩrĩtie o tekinoronjĩ-inĩ ici rĩ, kwĩ andũ meyumĩrĩtie marauga okorwo ndũrĩ mũndũ rĩ, tũcerere, ũke tũkũmachithanĩrie mũndũ. You see, nĩ ũra imagine rĩu ũkĩnyitithanĩrio mũndũ, we ti mũndũ wacagũra, Ti mũndũ mũikarĩte thĩ nake mũkaria, ti mũndũ ũĩ wega, nĩ mũndũ ũrakuhĩrĩria mabataro marĩa ingĩenda. There you are. Na ona mũno ti ta gũkuhĩrĩria ta atĩ atĩrĩrĩ, werwo ũke ngũmachithĩrie, koguo tiwe we wathiĩ kũmachithia, aca, nĩ kwĩrwo werwo ũka ngũmachithĩrie. Haya, kana wona mũndũ haha, wamuona tu o ũrĩa hana, mwambĩrĩria kwaria na tũbica tũtũ tũrakorwo gũkũ thimũ-inĩ, no ũmake mũno wonete kabica ũcoke mũcemanie na mũndũ, makoragwo marĩ andũ erĩ tofauti, ũrĩa wonete na ũrĩa mũgũtũngana nake. What I ordered and what was delivered. Yes. So courtship, it is very very important, na kĩrĩa kĩratũma haha young marriages igĩe na ndigano nĩ tondũ courtship ĩrĩa maragĩa nayo ndĩrakorwo na kahinda karĩa kagĩrĩire na ndĩrathio ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu tondũ wĩ haha, wĩ mũtarani, tũtarĩrie nĩgetha the generation Z ĩno ĩkorwo ĩgĩteithĩka. Rĩu tũrie, what are the do's and the don'ts thĩinĩ wa courtship ĩno? Wa courtship? Yes. Rĩu ũrĩa ingĩra young generation, ta reke twarĩrie kwanza arĩa rĩu marĩ courtship ihinda rĩrĩ, kana arĩa merekeire gũthiĩ na kũgĩa na courtship ihinda rĩrĩ. Wa mbere, angĩkorwo werekeire gũthiĩ courtship kana wĩ courtship-inĩ, wambe ũmenye wathiĩ kũmenya nũ ũyũ mũratũngana nake, na ũmenye mũndũ ũyũ mwathiĩ gũtũngana nake rĩ, ti ndagĩka icio mũgũikarania. Kahinda gaka ga courtship gakorwo ge ka mĩeri 6 rĩ, nĩ kapurayaga maũndũ maingĩ mũno matarĩ mama, tondũ nĩ ũkũ pretend ũrĩa ũtarakaraga, ũrĩa wĩ mũkeni, ũrĩa wĩ mũheani, tondũ kahinda gaka nĩ kanini. No tũgĩcoka gũthiĩ gũikarania rĩ, lifetime now, no tũrathakĩra lifetime. Courtship ĩkoragwo ĩgĩthakĩra lifetime. Mũndũ ũyũ nĩwe ũrenda mũthiĩ mũgatũranie nake maica maku mo, maica maku mothe. Koguo ũngĩohera haha courtship-inĩ rĩ, ũkorwo nĩ thĩna wakua rĩ, ũgũtũra na thĩna mĩaka yaku, ũgũkua forever, ũgũkua thĩna mĩaka yaku yothe. Haya, ũngĩkua maũndũ mega haha courtship-inĩ rĩ, hakorwo hatirĩ na hypocrisy, hakorwo hatirĩ na pretense, hakorwo harĩ na trust, hakorwo harĩ na true love, wakua maũndũ mega mũtũrĩre-inĩ waku wothe. No ũngĩũka haha handũ ũkorwo nĩ ũratũngana na kĩndũ gĩtagwo lack of trust, rĩngĩ nĩ wera mũndũ ũndũ aga gũkwĩhoka kana aga gũgwĩtĩkia. Haya, rĩngĩ nĩ waga kwĩhoka, nĩ tokuo kwaga kwĩhokerwo ũndũ. Haya, akorwo nĩ mũndũ ũyũ wamũhĩtĩria marakara, nĩ kũiga araiga marakara nginya mũtiraria. Courtship wagĩrĩirwo nĩ ũkorwo mũndũ waku nĩ aratuĩka open to you 24/7. Gũtirĩ kũiganĩra marakara. Twahĩtania haha, let's talk, na nĩgetha tũmenye kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ, menye kĩrĩa gĩgũkũrakarĩtie, nawe ũmenye kĩrĩa gĩkũndakarĩtie, nĩgetha twĩke atĩa. So communication is very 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 important. Koguo mwĩ courtship mũkamenya kwaranĩria nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere. Okay. Kwĩhokana nĩkĩo kĩndũ gĩa kerĩ. Gũkiranĩrĩria nĩ kĩndũ gĩa gatatũ. Na wendo nĩguo kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere na kĩnene mũno, tondũ ũnyendete ndũngĩhĩtĩria, ũnyendete ndũngĩaga kũnjĩhoka, ũnyendete ndũngĩtĩkĩra kũnginyanga harĩa itagĩrĩirwo nĩ gũkinyangwo. For example, ta rĩu njugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa wetĩkĩra mũndũ kana wetĩkĩra mũndũ mũthiĩ mũgaikaranie nake rĩ, wetĩkĩra maũndũ make marĩa mega na wetĩkĩra maũndũ make marĩa moru, period. Wathiĩ gwĩ sacrifice. For example, na nĩ tuge we ndwendete kũrĩa mũcere, tũhũthĩre kaũndũ kahũthũ mũno, ndwendete mũcere, no nĩ mwagĩa na mũndũ, na mũndũ waku nĩendete mũcere. Rĩu angĩkorwo mũndũ waku nĩendete mũcere rĩ, ndũkuga atĩ ndũrĩrĩaga mũcere tĩ tondũ we ndũrĩrĩaga mũcere, ũkũingĩra kĩratũ-inĩ kĩu. Tũrĩage mũcere. Tũrĩage mũcere ũrĩkũ? No ndwendete mũcere? No tũkĩmenye ũrĩa ũrĩrugagwo nĩgetha ngĩkĩwende. Rĩu nĩ kũiguithanĩria haha. Yes. Nĩ wendete gĩtheri. Niĩ ndiendete gĩtheri. No tondũ nĩ twendanire na nĩ twaiguithanirie harĩa courtship, nĩ twetĩkĩrire ta ũrĩa wanjĩra do's and don'ts. Nĩwona? Harĩa courtship twaiguithanirie niĩ ndiendete mũcere, nawe ũkiuga ndwendete ngima. Then what do we do? We rĩrĩa ndĩrarĩa mũcere, nĩ tondũ nĩ ũnyendete na nĩ twaiguithanirie, you will continue with the mũcere. Oh yes. You get? Tondũ nĩ twendanire na nĩ twaiguithanirie, rĩrĩa tũraruga ngima na we ndũrĩaga ngima, we will continue with what? With that ugali. Rĩu koguo ũhoro wa courtship nĩ gũthomana na kũhana tarĩ kũiguithanĩria, Nĩ twendana nawe hana ũũ, nawe ũhana ũũ, nyendete ũũ, nawe wendete ũũ. Na to no nginya tũrĩaga kũhanana. Yes. Rĩu nĩ kĩrĩa ndakora, si nimekupenda na wewe umenipenda, nĩ kĩrĩa ndakora. It is a matter Na of tũiganane wĩ igũrũ rĩa ũngĩ. Aca, nĩ tũtige gũkorwo kũrĩ na wĩ igũrũ rĩa ũrĩa ũngĩ. Tiga o ũrĩa kũrĩ atĩ mũndũrũme nĩwe mũtwe wa mũtumia, nake mũtumia nĩwe Ngingo. Nĩwe ngingo. No twatua gwĩka maũndũ, ti atĩ tondũ we mũndũrũme, tondũ nĩwe mũtwe na niĩ nĩ niĩ ngingo, ũnangarangathe ũrĩa ũkwenda. Aa, tupendane, twendane. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwendana. Oh yes. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ kwaranĩria. Kĩndũ gĩa gatatũ nĩ kwĩhokana. Ũndũ wa gatatũ rĩu nĩ gwĩsacrificaga mo, gwĩsacrificaga mothe, tondũ nikikupenda nimekupenda. Mostly kahinda ga courtship ona ndũkoragwo ũrĩkĩtie kũmenya mũndũ. Aca, ndũkoragwo ũrĩkĩtie kũmenya mũndũ ũyũ ahana atĩa, ndũkoragwo ũrĩkĩtie kũmenya mũndũ ũyũ athiaga atĩa. Gwĩ tũũndũ tũngĩ ũingagĩra kĩhiko-inĩ ũgatũkora na ndwatuonete courtship-inĩ. Na mostly rĩu ta rĩu ihiko ici cia young generation, kĩrĩa kĩratũma cithũke nĩ tondũ ndĩrakwĩra rĩngĩ na rĩngĩ matiragĩa na courtship ĩrĩa yagĩrĩire, na matiraikara ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Oh yes, ona kũmenyana ihinda-inĩ rĩu. Yes. Most of the time maramenyanĩra thimũ-inĩ. Mamenyanĩra thimũ-inĩ, matindaga thimũ-inĩ. Communication nĩ ya thimũ, ti ya one on one. And when we are communicating na thimũ, ndũngĩmenya ngĩkũhenia, no ngũhenie maũndũ maingĩ mũno thimũ-inĩ. Okay, thengio. Rũgamo hau na nĩgetha thome kĩũria kĩa Monica wa atĩrĩ. Gaka nĩ karata gakwa mũno, ona tũthiĩ tuonana, no nĩ kendete kũrũmĩrĩra tabarĩra. Koragwo kũrĩa Rware na karanjĩra gakirie gũkorwo gakĩhingũra cukuru. Na nĩ wega nĩ oria, no ndikĩũĩ kana nĩ kĩũria kĩagĩrĩire gũkorwo akĩhingũra cukuru we. No oria haha, courtship rĩ, kaingĩ nĩ wendo ũkoragwo ho kana nĩ lust? Is it love or lust? Courtship rĩ, it is not about lust. Courtship is about andũ erĩ mendanĩte na mareharĩria gũthiĩ gũikarania. Koguo courtship ti ũhoro wa lust na kĩ na kĩ, hapana. Lust nĩ andũ arĩa matũnganaga just for the sake of nĩ twatũngana, nĩ twendana, what next? We want to have one another. Nĩwona? Oh, yes. No aya courtship nĩ andũ erĩ matũnganĩte, makendana na magatua itua. Rĩu marenda kũmenya nĩgetha mũndũ agĩthiĩ kĩhiko-inĩ kĩu arenda gũthiĩ kwĩingĩria rĩ, ĩ kana kĩũndũ kĩu ũrenda gũthiĩ kwĩingĩria, ũkorwo weingĩria ũmenyete mũndũ ũyũ wega, nũ ũyũ twathiĩ gũikarania nake. Are we together? Yes. Nũ ũyũ twathiĩ gũcĩaga nake? Tondũ mwagĩtuĩka nĩ mwaikarania, githĩ nyũmba mũtirĩ share? Kĩndũ In fact, gĩothe. mũrĩcĩaga everything. Nĩ kĩndũ Na gĩothe. leave alone everything, nginya mwathi gũcĩa nginya mwĩrĩ. You get? Tondũ mwahikania mwĩragwo mũrĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. Koguo we wĩ wakwa na niĩ ndĩ waku. So tuko kitu moja. No ũrĩa ingĩenda nawe, ndaigua nĩ gũgũ slap, ona ndiretigĩra. Ũkĩrĩ wakwa. Ĩĩ. Na nĩho ũkoraga nginya mũndũrũme nĩ agĩa na ngati cia gũkũhũra, no ndanakũhũra tondũ nĩ akũmenete. Nĩ kĩũndũ rĩngĩ weka ahiũkĩrwo akũhũra, no ndanakũhũra atĩ tondũ nĩ akũmenete. Aca, akwendete mũno. No waku. No nĩ ũkũngũtha tondũ ngĩrĩ waku. Ii, nĩ ngũkũgũtha tondũ nĩ wehia, ndahiũkĩrwo. Na nĩkĩo courtship ĩna bata mũno makĩria, nĩgetha ũkamenyaga mũndũ wakwa ahiũkĩrwo rĩ, No nĩ atiekaga. nĩ akangũthaga. Yes, nĩ No akangũthaga. Courtship-inĩ ũtangĩkĩmenya ndũ ya rĩu nĩ mũraranganĩra breki, ndwara ũcoketie na thĩinĩ, ndwara tuge ihana mĩcege, no ũcoketie na thĩinĩ. Mũndũ wa haro nĩ wa haro. Even in courtship, mũndũ wa haro no egũkũhũrĩra hau, no cio ona ya nĩwe mwĩrĩ kana ya ona kanua ya kana mwĩrĩ ciugo, eh. Nginya ya heho. Haro nĩ kũrĩ ya heho na nĩ kũrĩ ya mwĩrĩ. Na mũndũ ũrĩa mwega rĩ, na mũndũ ũrĩa wama ona courtship ĩyo rĩ, nĩ ũrĩa ona ũngĩkũhũrĩra courtship ĩyo, nĩgetha ũmenye mũndũ ũyũ nĩ wamba Nĩ wa mbara. Mũndũ ũyũ twathiĩ No ũma gũikarania. ũrĩa biũ, ũma ũrĩa wĩho, ũma ũrĩa wĩho biũ rĩ, Oh yes. Courtship nĩ hinya mũno mbara kwĩyumĩria. Tondũ nĩ kũ pretend. Most of the people pretend, no mũndũ ũta pretendaga, mũngĩhĩtania nake e wa mbara, gũkũgũtha is not a problem, egũkũgũtha na ihenya mũno. Ona ingĩ hau nĩho mambagĩrĩria gũtiganĩra. Na kwĩrana ĩhĩ ti tawe ndĩrenda, ti tawe ndĩrendaga, tondũ ndũragĩtuĩkĩte nĩ ũrĩthiaga kũhũrwo na ndũroĩ nĩ ũrĩthiaga gwĩka atĩa. But mũndũ ũrĩa ona wama nĩ ũrĩa wĩkagĩra maũndũ mau mothe courtship-inĩ, yani kũruta all your true colors. Tondũ nĩ haha ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mĩeri ĩno ĩikaragwo 6 rĩ, nĩ ĩkoragwo nginya ĩrĩ mĩnini, tondũ ndũkoretwo ũmenyete mũndũ completely, ndũmũmenyete wega, ũmũmenyete kũmwe na kũmwe, gwĩ kũngĩ ahithĩte, o toguo oroiga nĩ kũrĩ kũhitha ndwara. Ũmũmenyete kũmwe na kũ ũmũmenyete kũmwe na kũmwe. Koguo ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ona ũngĩkũhũrĩra courtship-inĩ ĩyo, nĩgetha okorwo nĩ ũgũtua matua atĩ we ndũrĩhũragwo rĩ, wehere. Weherere. Weherere. Okay. Yes. Rĩo ngũgeithia mũno mũno nĩ mũndũ ũretwo Mũthoni Mwito, nĩ aratwĩrorera, na mũndũ gwĩtwo Mwangi, ĩĩ, Mwangi Timothy, asante sana. Ndageithĩka. Mwendwa. Mwenda na Nick Mutito aranjĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka. Nice discussion this morning. Hamwe na Waweru wa Wambui. Ngona tarĩ Waweru wa Waweru wa keyboard, ũyũ nĩ Waweru wa Wambui. Nĩ ngatho mũno. Bara wauga no ĩyumĩrie hĩndĩ ya courtship. Ĩĩ, no Nĩkĩo ndĩrona ĩyumĩrie. Tarĩ hĩndĩ mũikarĩte mũno, tondũ haha mũndũ ndirĩ ndĩratuĩka wake. Ndũrĩ waigua mwanake na mũirĩtu marũire? Ndũrĩ waigua we mũirĩtu na mwanake mekũrũaga, ona nĩ mathire outing na nĩ marũa? Nĩ kũrũagwo. Nĩ njiguĩte. Yes, nĩ kũrũagwo, na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mwĩroreri ũcio ũrũaga courtship ona nĩwe mwega, nĩ tondũ ndarahithania maũndũ, arerutũrũra we mwenyewe ũrĩa ahana. Arenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, twerekeire gũthiĩ gũikarania nawe, na wehia niĩ discipline ĩrĩa ndĩkũheaga nĩ ha Nĩ rũhĩ. Nĩ rũhĩ. Haya, kũrĩ ũngĩ ũkuonagia niĩ twerekeire gũthiĩ gũikarania nawe, na twathiĩ gũikarania nawe discipline ĩrĩa ndĩkũheaga nĩ mbara ya heho. Rĩu kwĩ mbara ya heho na kwĩ mbara ya gũkũhũra. Mũndũ ũragĩkũhũrĩra courtship tukiuga waingĩra kĩhiko na no agĩkũnine. Na nĩkĩo rĩu courtship ĩ njega, tondũ nĩ ũkũmenyera mũndũ ha. Mũtiganĩre o hau. Yes, mũtiganĩre o ha. Ndigano ĩno ĩroneka kũrĩ young marriages nowadays rĩ, nĩ tondũ nĩ wehithĩirwo harĩa courtship-inĩ, nĩ kwĩhithĩrwo wehithĩirwo. Ũkĩona mũrai, ũkĩona mũraika for the 6 months mwaikarire rĩ, wonire mũraika. For example, rĩngĩ mwarĩ ahonoki, kana mũirĩtu arĩ mũhonoki, kana mwanake arĩ mũhonoku, mũirĩtu ndarĩ mũhonoku, agĩtũngana na mũraika. Matũngana na mũraika rĩ, kahinda ga courtship rĩ, mũraika agĩgĩtuĩka mũraika for the 6 good months. Mũgĩcoka gũthiĩ gũikarania nake for like 2 to 3 years, ũgakora mũraika ũrĩa nĩ ace nĩ acenjia, atuĩka caitani, nginya akũraga. Thĩ ndĩrona nginya ihiko ici nĩ irakorwo nginya na njũragano. Irakorwo nginya na njũragano. Most of the time ũrakora nginya andũ nĩ marũire, nginya nĩ ta kwenda marenda kũragana. Nĩkĩ? Agĩkwĩhithĩire harĩa, we ũgĩciria wahikio nĩ mũraika, mũndũ ũtangĩkũgũtha. Na nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ, ikaraniai na mũndũ courtship, mũthomane wega, ũmenye mũndũ ũyũ nĩ wa haro, mũndũ ũyũ ti wa haro, mũndũ ũyũ nĩ wa gũgũkirĩra ki, mũndũ ũyũ nĩ wa kwaria akatinda agĩkũnegenia, tondũ kũrĩ angĩ nao inegene rĩao na irumi. Camaga roiko harĩ karwĩmbo kainĩrwo ũguo. Inegene rĩaku nĩ ndĩrarĩmici. Yes. Nĩko karwĩmbo kau. Yes, inegene rĩaku nĩ ndĩrarĩmici, switi para para para. Atĩ thaa ciothe mũndũ ũyũ ndagagũtigithĩria. Nĩ para para. Para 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 thaa ciothe. Na mostly acio a parapara ona matirũaga, no nayo parapara hĩ ugaga kaba ngĩkũgũtha, kaba ngĩngũthire ũhoro thi handũ ha parapara from morning, oka ningĩ hwainĩ akahumbũria gachapter karĩa o karĩa tuma nako kĩroko, para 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 para. Rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra courtship, ndigano ya young generation aya mekuo ĩroneka tondũ nĩ mwehithanĩire ko courtship, na mostly courtship yanyu handũ ha kuonana one on one, handũ ha gũthiĩ mũgaikara hamwe, mũkaranĩria, mũkarora noguo tũroranĩte nawe, ũkamenya thekaga nginya ha, ndakaraga nginya ha, mwĩhithanĩire thimũ. Haha the do's and the don'ts, nigetha tuteithie mũndũ ũretwo Ben Mwangi aratwĩrorera, auga tuned courtship pap. Asante sana Ben Mwangi, na nigetha ndakanekore okorwo ndakĩhikanĩtie na paraparapara rĩ, na hamwe na mũcemi kamũri, thengiũ mũno. Twĩ live kũrĩa mwena wa Facebook, na nigetha matigekore hau andũ taya o hamwe na arĩa angĩ maratwĩrorera, arĩa maratũma message na arĩa mataratũma. The do's and the don'ts haha nĩ maũndũ marĩkũ macio mabatiĩ gwĩkwo na kwaga gwĩkwo rĩ? Nĩ ndaigua andũ makiuga mũno no nginya meke kĩndũ kĩretwo road test. Road test no nginya ũmenye mũndũ ũyũ. Nĩ ugire twatuĩka kĩndũ kĩmwe, nĩ kinyagia mwĩrĩ wakwa nĩ waku, waku nĩ wakwa, na no nginya ũkĩmenye mũndũ maramĩta road test. O maramĩta road test. Ĩĩ. Nĩ ĩrabatithio marĩtwa maingĩ. Mũno. Ĩrabatithio marĩtwa Nĩkĩo maingĩ mũno. Generation Z. Courtship rĩ, it is not about kũ road test, tondũ no wĩkore nĩ mwa road test, mwa road test, mũndũ ũyũ akorwo ekwendaga o kũ road test akũmenye we mwĩke atĩa ranwo na in fact I do tell girls. Generation ĩyo itarakĩona ĩna thĩna noguo. Aca, ĩna thĩna. Ĩna thĩna na njĩra ya rĩrĩ, mwanake nĩ athi nĩ enda kairĩtu. Enda kairĩtu rĩ, matinagĩa na ihinda rĩrĩ rĩa courtship rĩiganu, kana nĩ magĩa na ihinda rĩiganu no nĩ mehithanĩra. Mehithanĩra rĩ, ndũnamenya mũndũ ũyũ ona road test ĩno ũragweta rĩ, kana nĩyo arĩ after, kana arĩ after rĩngĩ wĩra. Tondũ nĩ mũgũcemania na mũndũ, nĩ mũgũcemania na mwanake ona ndarĩ wĩra, aikarĩte oro ũguo, na mostly ona angĩ aingĩ rĩu nowadays nĩ mothers boys, tondũ mũndũ nĩ arĩkirie cukuru, nĩ agire wĩra. Aga wĩra rĩ, ithe ndakĩrĩ o kwao mũciĩ. Mwĩnake The hau. parents are providing. Nĩkĩo rĩu young generation ĩna thĩna. The parents are providing. Koguo macemania na kanda well up, ũkĩmĩrora ũguo ũkamĩona, no ndĩrĩ well up tondũ nĩ ĩraruta wĩra, nĩ well up tondũ nĩ aikarĩte kwa mami wao. Ũguo nĩ Na mũciari. nĩ araheo kila kitu nĩ mũciari wake. Koguo rĩ, ũrugarĩ wa kĩrĩa ararĩa, kĩrĩa aranyua, na ũrĩa aigĩtwo we Wega. na ndaranoga. Koguo rĩngĩ ona akĩrora kairĩtu gaka rĩ, ndarakarora in the realm ya tũhikanie. Aca, arakarora mamenyane. Aretha Road mũrata. test ĩno nĩ road test ĩno arenda, mũndũ wa road test, mamenyane, road test ũhoro wĩke atĩa. Tondũ ona nĩ aramenya ti ĩmbũ gũkorwo akĩhikania, he is not ready, ona ndarĩ na kĩndũ enakĩo, ona ndarĩ na gwa gũtwara mũtumia ũyũ. Koguo kairĩtu nĩ akona na nĩ akĩerirĩria, so mwanake ũcio ndarĩ na ũndũ ũngĩ acũthĩrĩirie, nĩ road test. Road test yathira, ũhoro wĩke atĩa? Ũthirĩre Ũhoro hau. ũthirĩre hau. Na andũ aya a road test kwanza ona nĩo maracoka magakorwo na haro, na marakorwo na haro tondũ rĩrĩ, mũngĩikarania nake mũcoke mũtuĩke nĩ mũgũikarania, we wĩ wĩra, we ndarĩ wĩra, ũrĩmũtigaga mũciĩ, ũkamũtiga nyũmba, we ũgathiĩ wĩra, woka hwaĩ-inĩ, no mũndũ wa road test ndarĩ na ũndũ ũngĩ, ũramũhe gĩa kũrĩa, ũkamũhe gĩa kũnyua, na road test ĩ hau. Ndarenda kũmenya kana wĩ mũnogu kana ndũrĩ mũnogu, ona ndarenda kũmenya we kana wĩ ready kana ndũrĩ ready. Aa, we hau agweterei, agwetereire. Rĩu road test ĩno rĩ, ĩno ĩngĩ apply haha courtship ĩtuĩke nĩwe ĩratongoria, nĩ ũgwati. Ũhoro wa courtship is not about road test. In fact rĩu ona tũngĩingĩria road test courtship-inĩ, nĩyo tũkwĩkaga last. Tene ithuĩ tũgĩka courtship, ndũngĩakicirwo nĩ mũndũ na ndũngĩkiugire na road test, hapana. Na even nowadays andũ arĩa ahonoku ki, you know, they are still the remnants, nĩ kũrĩ matigari ma Ngai. Airĩtu arĩa ahonoku na anake arĩa ahonoku. Twĩkuo, Ĩĩ, twĩkuo. There you are. There you are. Mutithiaga road test. Hakuna road test, ni mukae mukiwa waaminifu, ona ũtakĩtĩkĩrĩtio gũcerera kanda kwayo. Ndũngĩthiĩ. Ndũngĩthiĩ. Ĩni wakiugire ona mwathiĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kamũrango gatikahingwo. Yes, kamũrango gatikahingwo. Na mũtigathiĩ Gaikaraga handũ hehi standby. Ona mũtigathiĩ handũ hehithĩte. Na thaa ici ona airĩtu ahonoku, airĩtu arĩa ahonoku ta nĩ ũrona mũco haha, mũhonoki. Nĩguo. Ndangĩingĩra kwa mũndũ. Aca, nĩ twarĩrie itha mũkawa-inĩ, twarĩrie barabara, ũhoro wĩke atĩa, courtship yanyu ĩthiaga ũguo, no gwakinya nĩ mũkũingĩra road test, rĩu ĩyo nĩyo twĩtaga last. Yes. Wow, he thank you mũno. Na nĩkĩ gĩkĩ gĩbatiĩ gũkorwo makĩrĩ nakĩo, tondũ harakorwo he haritũ mũno, ũgakora rĩu ona gũthiĩ room ta ĩyo ya ithuĩ ciĩtagwo cube. Rumu ĩno ya mwanake, mwanake agimara ndũĩ nĩ agĩakagĩrwo kanyũmba gake separate na kaharia kũingĩra, ona ndũngĩakuhĩrĩirie, ona ndũngĩendire kuoneka nĩ andũ a itũra. Nĩ ngũrĩire ga setup kau kega ga gĩcagi, ngagĩcoka ngagĩũka taũni, koguo nĩ njamĩte maica merĩ. No ngona nĩ kwarĩ rĩrĩ gwĩkinyĩrĩka, ndikĩũĩ kana nĩ mũrerere warĩ ngũrani, no nĩ twakĩingĩria aspect ya technology, no ndonaga ona mũrerere nĩ ngũrani mũno. Thikũ ta ici ciana ici na harĩ kĩũria ngwendaga gũkũria tũrĩ kĩrĩ ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation, nĩ kona pull out ya parenting, nĩ gĩkũragia, "Should parent spare the rod or not?" Ĩ mũtĩ no niĩ ndagĩkũrire ngĩhũrwo naguo, na harĩ ũndũ wakĩndeithirie, no ũgakora kũhũthĩra thaa ici nĩ haritũ mũno. No tũkĩrĩ ũhoro wĩgiĩ parenting, kamũira rĩu tũkĩte ũhoro wĩgiĩ courtship, no tuge parenting ona harĩ handũ haregerete, nĩgetha tũkĩone kana mathĩna maya maraumana nginyagia na kũrũngwo, mĩrũngĩre ĩgakorwo ti mĩagĩrĩru harĩa mũciĩ-inĩ. Ũhoro wa parenting rĩ, in this generation ũregerete biũ, ona ti hanini, ũregete, ũregerete biũ. We need to do something. Mũciari gũtirĩ handũ wagĩrĩirwo nĩ kũiga kĩboko thĩ. In fact, ona Bibilia yugĩte mũciari ndagĩrĩirwo nĩ kũiga kĩboko thĩ ona hanini. Ona kũrĩ ndungata ya Ngai yaherire nĩ ũndũ wa mĩtugo mĩũru ya ciana ciake, na agĩtuĩka ndanamarĩria na ndanamarũmĩrĩra. Koguo ũhoro wĩgiĩ kũiga kĩboko thĩ, mũciari ndwagĩrĩirwo ona hanini. Na mũciari, ona ti mũciari wa kuma harĩa kana karĩa kanini, mũciari ona wĩna mũirĩtu ũhikire, ũrĩ o mũciari, tondũ mwana ũcio nĩ arĩũka akwĩre kũrathiĩ na mbere gwakwa kũroneka. What will you do? Ndũkũmwĩra ũka tũikare gũkũ atĩ tondũ nĩ gwathiĩ ũrĩa kũrathiĩ. Kũmwĩra thondeka. Yes, nĩ kũmwĩra ũkũmwĩra thondeka, wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ, wagĩrĩirwo nĩ gũikara ũũ. Kĩboko kĩa mũciari to kĩboko kĩrĩa kĩa rod gĩa kũgũtha. Kĩboko kĩa mũciari nĩ kĩra apply harĩ rod, na rod nĩ ũĩ nĩ ya kũgũtha kana karĩa kanini tũkwaragia CBC kwambata mĩaka 10 nginya 13. Akinya 13 years, that is teenage, rĩu ti kĩboko, nĩ come and let us reason together, nĩ kwaranĩria mwaranagĩria na mwa na rĩu ona hĩndĩ ĩyo mũraranĩria na mwana rĩ, kĩu no kĩboko kĩngĩ, tondũ mũtiraranĩria atĩ kababa atĩ anga sijui anga ĩhĩ nĩ wehia ndũkanehie rĩngĩ. Hapana, nĩ kwarĩria na kũmwĩra harĩa weka ũru nĩ weka ũru, wehia nĩ wehia, tiga gũtinda ũkĩgemia mehia. Kama mtu amekosea, mwĩre nĩ ehia na ndakanacokere rĩngĩ. Koguo ona kĩu no kĩboko. Mũciari gũtirĩ handũ agĩrĩirwo nĩ kũiga kĩboko thĩ. Kĩboko kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩrĩ igũrũ nginyanagia ona rĩrĩa agathiĩ gwake. Mwanake ũcio waku nĩ athiĩ gwake, mũirĩtu ũcio ona, in fact, kĩrĩa kĩragũithia ihiko nĩ gũkorwo ta rĩu, for example, andũ aya nĩwona matinagĩa na ihinda rĩega rĩa courtship. Oh, yes. Andũ aya nĩwona courtship yao ndĩnagĩra tondũ thimũ nĩ ĩra interfere, media nĩ ĩra interfere, tondũ kũrĩ angĩ meroragĩra, ũgathikĩrĩria ta rĩu media, ũgathiĩ ũkerorera, ũkaigua, na rĩu ũrĩa ũiguire na ũrĩa wonire rĩ, nĩguo ũrathiĩ kũ apply. Oh, yes. You get? Tondũ ndũrerwo ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩcio do's and don'ts icio tũrageria kuga atĩrĩrĩ, mũirĩtu muonana na mwanake, geria kũmenya mwanake ũyũ ekaga atĩa, endaga atĩa, aikaraga atĩa. Mwanake the same, geria kũmenya mũirĩtu ũyũ aikaraga atĩa, ekaga atĩa, endaga atĩa. You get? Yes. Na nĩgetha mwathiĩ gũikarania, ihinda rĩa gũikarania rĩa kinya-rĩ, maũndũ marĩa wonire ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka, tiga gũkinyanga. Na maũndũ ma wĩra na mbeca ugire haha nĩ too early, kĩũria kĩu Maũndũ ndaũria ma tũkĩrĩkĩrĩria last time. Haha courtship rĩ, nĩ kũhutia tũhutagia. O ta ũrĩa ngwĩrire, nĩ gũkoragwo na kwĩhithanĩra kũnene mũno. Nĩma. Courtship ĩngĩkwo ũrĩa gũtagĩrĩire, na courtship gwĩkwo ũrĩa gũtagĩrĩire rĩ, nĩ atĩ nginya mũtiragĩa na counselor ihinda rĩrĩ rĩa courtship rĩ, noho mũirĩtu na mwanake magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũgĩa na ihinda na counselor. Mekwo counseling, ti atĩ rĩkoragwo rĩrĩ ũrĩa mũirĩtu na mwanake makonana, makaranĩria, maka have fun, magatigana. Aca. Me hamwe kana separate? Ndũĩ thikũ ici mũndũ agĩethaga, ambaga gũthiĩ rĩu ngetha Faith ndĩ wika, tũkamba tũgakĩaria rĩu, ngacoka ngoka. Ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Gwetha ndũĩ ti wega gwetherwo. Tũtikwenda kũ mix, max, mix and match. Niĩ mix and match ndingĩ mĩ entertain. Aca, niĩ ngwenda mũndũ ũrĩa ndeyonera nake anyona, twendana. Tondũ for example, ngĩkuona ngakwenda rĩ, mostly ta rĩu harĩ ũndũ ũrĩa ũngenirie harĩ we. Koguo ti mũndũ wanyonera, nĩ niĩ ndeyonera na Nĩwe maitho wona na makwa yes. na kana ndeiguĩra na matũ makwa, ũrĩa we waria, ũrĩa wanjĩra, na ndona ũrĩa ũhana. Koguo kĩndũ gĩa kwĩyonera, na gũtirĩ kĩndũ gĩcama ta kĩndũ gĩa kwĩyonera we mwenyewe. Nĩ niĩ ndona Moni, nĩ niĩ ndona Monica, ndamwenda, ndamwĩrirĩria, na twaranĩria, ndaigua ũrĩa aragia, ona twaikarangania, ndona mĩtugo yake. Hĩndĩ ĩyo mũrĩ inyuerĩ nĩ mũrona counselor. For example, nĩ tuge tairĩtu me kanitha-inĩ, nĩ marathiĩ makona rĩngĩ okorwo nĩ pastor wao kana nĩ bishop wao. You get? Yes. Kũngĩ na kũrĩ angĩ nao matarĩ kanitha-inĩ, mathiaga makona counselor. Ndũĩ tũrarĩria mũndũ wothe Nĩma. wĩ kanitha-inĩ na ũtarĩ kanitha-inĩ. Aya nao matarĩ kanitha-inĩ rĩ, it is good gũ consult a counselor. Nĩguo ĩ andũ ao ta cũcũ, tata na tata mũno nĩ mahũthĩkaga mũno, matata, ta tũtarĩrie hau. Andũ aya rĩ, a counselor to nginya akorwo arĩ a counselor Ta rĩu we professionally. Professional, Yes, counselors nĩ nginya rĩrĩa ũrathiĩ kwĩ mama wanyu, he is a counselor. Rĩrĩa wathiĩ gwĩ tata wanyu, nĩ counselor. You get? Na mami wanyu rĩ, aciari aku in short, mambe makorwo nĩo counselors a mbere. Na nĩkĩo tũroiga ona kĩboko matikaige thĩ, matikaige kĩboko thĩ, akũhũre, agũ cancel, akũhe discipline ya kũigana na agwĩke counseling, na nĩgetha ona ũgĩthiĩ gwĩkwo counseling nĩ andũ aya angĩ rĩ, ndũgekore moko-inĩ moru. Wage kũmenya nĩ atĩa, tondũ mũndũ ũgerete ũbrotetwo up in a good background, ona angĩthiĩ handũ counseling, nĩ ekũhota gũtofautisha, is this counseling Matarano maya nĩ mogomu na nĩ mega Yeah, maya. Matarano maya rĩ, mahana atĩa? Tondũ nĩ wambĩte ũkamenyera oha o harĩa. Ta rĩu niĩ harĩ ũndũ ndabundithirio nĩ aciari akwa, na ndĩna mĩaka ĩno ndĩnayo rĩ, ũndũ ũcio ndingĩuma na nĩ waremire kuma. Nĩ ndabundithirio nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, na ndabundithio nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, na in case of anything, the first person gũ consult nĩ Ngai. Ũndũ ũcio ndũrĩ wa nyuma. Atĩ niĩ kuma ndarerirwo njũĩ nĩ kũrĩ Ngai, ndarerirwo njũĩ mũndũ mathĩna make atwaragĩra Ngai, ndarerirwo njũĩ atĩ Ngai nowe, it is all about God. Maũndũ-inĩ mothe it is all about God. Koguo ona ngĩcoka gũthiĩ gũcaria counsel na kũu nja rĩ, nĩ ndĩramba kũmenya ona mbere ya nginya thiĩ ngahoerwo, nĩ nyonetio kwĩhoera niĩ mwenyewe. Tondũ angĩ ona moragĩra nĩ agĩthire kũrĩ ahoi, agwa moko-inĩ matarĩ me Mega. Tondũ gũkĩrĩ ona ahoi matarĩ ega. Nĩ tũrerwo mahinda-inĩ ma mũthia nĩ gũgakorwo nginya na ahunjia a mathara, and there is there. True. Meho na nĩ twĩyoneire ona tũkeiguĩra. In fact, ona ndigwĩciria ũhoro nĩ mũthiru wa kĩũndũ kĩrĩa kĩroimĩrire gĩa Cakahora. Nĩma. You get? Rĩu ta imagine mwana nĩ akũrire ndamenyithio Ngai, makĩnyitana na mũndũ ũtoĩ Ngai, makĩnyitana andũ erĩ matoĩ Ngai, kata kĩrĩa ũrakora nĩ magĩthire nginya maikũrũka kũrĩa kĩanda Cakahora. Merwo to do this is good, merwo ĩhĩ atĩa atĩa atĩa, magwa moko-inĩ moru. Nĩma. Yes. Koguo mũthingi wa mbere harĩa nĩtuona mũciari ena part nene mũno ya Nene. play. Na nĩ thengiũ mũno. Haha nĩ harĩ handũ wahutirie hagũtwarana kũrĩ aciari, hakinya rĩu nĩ mwamenyamenyana, mĩeri 6 nĩ yagĩkinya, nĩ ĩkirie kuna. Ah, kĩũria gĩkeyumĩria, ona rika-inĩ rĩrĩ rĩ, nĩ hakinyĩte makinya mau ma gũthiĩ kũrĩ aciari, na nĩ ha what is the right time? Kĩu nĩkĩo Hĩndĩ ĩyo rĩu kĩũria mwĩ ngũrĩtie. courtship Nĩ ihinda rĩ, rĩkũ rĩagĩrĩire ĩ? Hĩndĩ ĩno mwĩ courtship rĩ, maũndũ macio mothe nĩho maingagĩrĩra. Tondũ mũngĩkorwo mwĩ courtship na mũndũ rĩ, mwĩ courtship tondũ nĩ mũrenda gũikarania. Angĩkorwo nĩ tũrenda gũikarania nawe rĩ, na nĩ ũnyonire na wanyenda rĩ, no nginya ũndware kũrĩ aciari aku. In fact, no nyende Na nĩ kũrĩ kwarĩria courtship ĩroka ya rĩrĩ, ona ti gũikarania, ta mũkorwo mwĩ hamwe, ti atĩ Faith aikaranagie na ũ nĩ mwĩtire ũ, Mr. ũ? Mr. Kimani. Mr. Kimani. Ti Faith aikaranie na Mr. Kimani, nĩ Faith aikare kivyake, Kimani kivyake, no mũkĩrĩ na ndũgũ. Rĩu rĩ, icio kwĩna ihiko nyingĩ mũno ciraihanania na ihiko cia ma. No ti ihiko cia ma. Ta rĩu kĩhiko kĩmwe gĩtagwo come we stay, kĩu ti kĩhiko kĩa ma. Tondũ etagwo come we try. Yeah, come we try, come we say. Kĩu ti kĩhiko kĩa ma, tondũ kĩhiko gĩkĩ ona ndũgũthiĩ kũrĩ aciari. Ũyũ nĩ mũndũ arenda ũke mũgerie gũikarania, koguo ona gũthiĩ kũrĩ aciari mũtigũthiĩ. Na o ũguo mũrĩ come we stay rĩ, ndaigua nĩ ndanoga nĩ gũikarania nawe, tondũ nĩ come we stay rĩ, no gũkinyanga ũgũkinyanga kĩ? Nĩguo. Ũgũkinyanga nja. Arabu Arabu haha ha come we stay rĩ, ona ingĩkorwo ndĩna affair ĩngĩ na kũu nja rĩ, hatirĩ na problem. You see? Koguo kĩu nĩ kĩũndũ kĩrehanania na kĩhiko. Na ndĩrenda gũsisitiza atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa courtship tũrarĩrĩria harĩ young generation rĩ, ti ũhoro wa gũthiĩ kũgeria. Aca, nĩ ũhoro wa andũ arĩ wa andũ erĩ marĩ serious, marathomana. Courtship-inĩ marathomana, marenda kũmenyana, mũndũ ũyũ ndĩrenda gũikarania nake maica-inĩ makwa mothe. Yes, ta thikĩrĩria mũndũ wetwo Morris Duiga. Ũyũ nĩ anjĩra kaũndũ kega, arauga atĩrĩrĩ, na mũthoni ta mere atĩrĩrĩ, it's a he, Morris Duiga, na kũmatwara kwa aciari ti kuga atĩ ũhoro nĩ mũrĩku. Yaani it's not kuonania ũndũ nĩ complete. That is very true. Tondũ ti aciari arĩa ũkũhikagĩrio. Nĩkĩo haragĩa na kahinda ka mwambe mũmenyane wega mũrĩ inyuerĩ na mwendane makĩria. In fact, ihinda rĩa courtship rĩ, nĩ ihinda rĩa kwendana, nĩ ihinda rĩa kwendana, kũmenyana wega, you get, kwendana na kũmenyana wega. Oh yes. Na rĩu haha mwendanĩra na mwamenyanĩra wega rĩ, nĩho nĩ ũranyonania na arata aku. Ũngĩona mũndũ ũtarakũmenyithania na arata ake na nĩ mũrĩ ndũgũ, hena kaũndũ arahitha. Ũngĩona mũndũ ũtaragũtwara kũrĩ aciari ake na nĩ mũrĩ ndũgũ, hena kaũndũ arahitha. Harata kwĩragwo nĩ mũkũiyanwo, nĩ ũgũkũiya, nĩ gũkũikĩtaimbiwa. Kũimbiwa rĩ, kũiyagwo mũndũ ũtehokete kana ũtarĩ serious na ũrĩa areka, tondũ for example, angĩkorwo tũrĩ courtship na tũrĩ serious na ũrĩa tũreka kana ũrĩa twĩharĩirie gũthiĩ gwĩka, there is no way ingĩtĩkĩra kũiywo, tondũ rĩu kũiywo rĩ, ti gũkĩonania ona twahikania nawe no ngaiyagwo, nĩ ngoimaga nja ya kĩhiko, and that is very very risky. Nĩkĩo rĩu courtship ĩrĩ njega, nĩgetha angĩkorwo nginya wamenyithania mũndũ ũyũ na arata aku nĩ aroima nja ya kĩhiko rĩ, ũgakĩmenyaga mũndũ ũyũ ona twahikania Nĩ ũra save tũnamba. No ũkamenyaga nĩ aroima nja wake, nĩ aroima nja ya kĩhiko. Na nĩkĩo courtship arĩ njega, nĩgetha ũkamenya mũndũ waku wega. Ũngĩkakora mwĩ courtship mũndũ nĩ atuĩka nĩ aga gũtuĩka mwĩhokeku kũrĩ arata arĩa ũmuonanirie nao, ndũkĩmenye oro rĩmwe ona mwathiĩ kĩhiko-inĩ mũndũ ũcio no akaumaga nja yake, no akahanyahanyaga. Oh yes. Yes. Haya, thengiũ mũno. Tũkĩrĩkĩrĩria, ũngĩandĩkithia atĩa harĩ rika rĩrĩ inini, tondũ ndigano cikĩrĩ igũrũ? Andũ nĩ maraga gũkorwo matarĩ na understanding. Ndamakire mũno na harĩ andũ wiguaga makĩheana story, nĩ thiaga kũrĩa nĩ niĩ thomaga comment section. Harĩ kaũndũ comments nĩ cikoragwo ikuĩte maũndũ marĩa maingĩ, ũgakora andũ aingĩ marauga ona mũndũ ũcio ndamenya, ndamenyete marĩtwa make wega, ona ndamenya, ona tiga ũguo, mũndũ ũcio angĩthiĩ age gũcoka mũciĩ, ndũngĩmenya kũmũ trace, ndũngĩmenya ona ũngĩanĩrĩrithia kũ, tondũ ndũĩkinyagia andũ ao. Na ũgakora maũndũ mau nĩ very very common, na gũtikĩrĩ kĩndũ tũngĩ blame, tondũ technology ĩkĩrĩ o kuo. No rĩu rĩ, handũ ha blame game, kana parenting yarĩ wrong, kana nĩ technology yokire, kĩhonia kĩha? Kĩhonia kĩrĩ o harĩa courtship-inĩ. Harĩa courtship-inĩ tũrerana atĩrĩrĩ, tugire nĩ ihinda rĩa kũmenyana. Kũmenyana rĩ, tũtikĩambe tũmenyane marĩtwa. Niĩ tũtiamenyana, njĩtagwo Faith Nduta, nawe wĩtagwo John Njoroge. Ona ũngĩenda kũmenya wega, ndwĩtie nginya kĩbandĩ, ndikũnengere kĩbandĩ. Rĩu haha tũkĩrĩ ndũgũ, gũtakĩrĩ ũndũ tũrahithana. Atarĩ ciũria cia kaĩ ũtaranjĩhoka. Yes, atĩ anga ũtaranjĩhoka, anga ndũ. In fact, ndwambe ũmenye mũndũ waku arutaga wĩra kũ, ndũmenye etagwo ũũ, ndũmenye kwao nĩ kũ, ndũcoke ũmenye nginya aciari before ũ give in to marriage. Ũmenye marriage nĩ lifetime, hatirĩ na ũndũ ũngĩ, nĩ lifetime yaku yothe. Koguo you have to be very very careful na mũndũ ũyũ mũrĩ courtship-inĩ. Na nĩ raigua nĩ mwagĩrĩirwo nginya mũgathiĩ counseling, mũgekwo counseling, tondũ kĩhiko ti kĩhũthũ. Marriage is not a bed of roses. Koguo nĩ wega ũgĩthiĩ kĩhiko-inĩ kĩu rĩ, ũmenye wathiĩ ha na wathiĩ gwĩka atĩa. Na wathiĩ gũtũngana nakĩ? Koguo reke ngũmenye wĩtagwo ng'ania, na nĩkĩo nĩ ngenaga mũno tondũ niĩ ngwĩraga niĩ ndoririo na kĩbandĩ. Aya. Niĩ ndoririo na kĩbandĩ tondũ nĩ ndauga niĩ ndiendaga maheni, mũhenagia andũ ndatũranjuga andũ nĩ ndoĩrĩtwo atĩ tũmĩana ndũkanae kũhenio nĩ kamwana ũtarĩkĩtie cukuru. Mami witũ kĩboko gĩake kĩarĩ ũrĩkie cukuru, ũgathiĩ kanitha na ũikare wĩ mwĩhokeku, na nĩgetha Ngai agakũhe mũthuri ũrĩa ũkwagĩrĩire. Koguo niĩ ndoĩ atĩ nĩ gũikara ndĩ mwĩhokeku, nĩ gũikara ndĩ mũthingu. Na nĩ ũkwĩrwo ũthingu ũcio nĩ kĩ? Ĩĩ, nĩ To kwĩrwo ũkwĩrwo mũthingu na ũthingu nĩ ũkwĩrwo wa mbere, ona mũngĩkacemania na Kamau na hau mũgeithanĩrie hau ũhoro thi ũthirĩre hau. Gũtikanatuĩke mwĩ handũ mũgũthiĩ hehithĩte, gũtikanatuĩke no ũthiĩ ũgacerere Kamau wĩ wiki. Wathiĩ kũmũcerera, mũmũcerere mũrĩ aya, andũ erĩ, mũmũcerere mũrĩ erĩ, no ndũgathiĩ wĩ wi na ndakahithia mũrango. Na ndakahinge mũrango. Koguo gũtũra we wĩ mũndũ mwĩhokeku, na koguo mũndũ ũrĩa mũgũtũngana nake courtship-inĩ, nĩ ũmũmenye wega na amenye nginya kwanyu, nawe ũmenye kwao. Harĩ joke ĩratrendire mũno, ndĩrageria kuona nũ ũramĩkĩrĩte, no nĩ andũ aya tu aya content creation, eh. Arauga airĩtu a thikũ ici rĩ, tene atĩ ona kũingĩra mũrango, kũingĩra kiumbi ya mũndũ yarĩ thĩna. Thikũ ici nĩo maraingĩra airĩtu na nĩo marahinga mũrango na maraũhinga na kũgũrũ. Nĩ gũthũku. Arauga thikũ ici kamũrango ona nĩwe arakaringa na kũgũrũ. Nĩguo nĩguo nĩ gũthũku, na nĩkĩo tũrona ndigano ya ihiko ici nini ĩrĩ igũrũ, tondũ rĩu rĩrĩa gũgĩkinyire mũirĩtu haki nĩwe wahinga mũrango rĩ, onakorwo kanda ĩno no ĩkwendete ngaro ĩno rĩ, kũrĩ behaviors kanda ĩngĩona onakorwo mũrĩ o hamwe na nĩ mũgũtwarangana, he kaũndũ anyita. In fact, gũtuĩka mũirĩtu nĩwe ũgũka na ahingage mũrango na konji rĩ, mwanake ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩiyũrĩria na kwamba kũrigwo ai angĩhinga mũrango Haha atĩa? Courtship-inĩ. Yes. No mwakĩhikania no Ĩĩ, kĩhinge. mwahikania hatirĩ na thĩna, nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkũria nawe nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnjũria. Both of us no tũranie. Yes, ngĩrĩ waku nawe wĩ wakwa, na twahikania twatuĩka kĩndũ gĩkĩ Kĩmwe. kĩndũ kĩmwe. Koguo no ngũrie nawe no ũnjũrie. Yes. Kũu arĩa me ihiko-inĩ no mahinge mĩrango Ah, na acio no kũgũrũ. mahinge mĩrango na mahinge wega na mamĩhinge ona rũcinĩ na thaa 6 na hwaĩ-inĩ. Ĩĩ, nĩguo. Yes. No tũkorwo tũtarĩ na ndagĩka nyingĩ, ngũkũhe ndagĩka ĩmwe tu tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria summarize ũhoro ũyũ. Ningĩ no tũgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra Nĩguo. na nĩgetha tũrũnge ihiko citũ. Kwĩragwo nĩkĩo kĩhumo kĩrĩa kĩnene biũ kĩa maũndũ mothe. Family is the basic unit, na I tell kwĩragwo you. wega umaga na mũciĩ. Koguo kanya nĩ gaku. Ĩĩ, rĩu rĩ, mwĩroreri wa Mũthingi TV, ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra na ngũtarĩrie, wa mbere mũciari, nyambĩrĩrie he mũciari. Mũciari, ndũkanaige kĩboko thĩ. Ona mwana waku ahikania kana ahika, ndũkanaige kĩboko thĩ. Reke mwanake ũcio akwĩra nĩ mahĩtanirie na Njeri, wende kũmenya mahĩtanĩirie kĩ, no marũnge, no mone ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere. Twaima harĩ aya mahikĩte, aya nao matahikĩte, mwĩrage na ũkamũtaragĩria wega matũngana na mũndũ, agatiga gũtuĩka athekio nĩ endwo. Gũthekio ti kwendwo. Mwĩre akamba kũgĩa na kahinda kana akamba kũgĩa na kanya ga kũmenya mũndũ wega na kũmenya andũ ao. Ndũkanekore nĩ muoyanire na mũndũ na mwathiĩ mwaikarania, ũcokage kwambĩrĩria kwĩrira kugaga ti ta ũyũ ndendaga. Koguo aciari tũgĩe na ihinda rĩa gũthiĩ na mbere na kwarĩria ciana citũ cirĩ nini, cirĩ nene, ona nginya ihikĩte. Aciari tũthiĩ na mbere na kwĩra ciana ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa gũtagĩrĩire matekũhithwo. Reke twarĩrĩrie kila kĩndũ metha-inĩ. Thank you mũno. Yes. Kindly ask, can courtship last about 5 years? Why do ladies ask you many questions in courtship? Courtship gũtirĩ ihinda ĩtangĩthiĩ. Courtship ona ũrĩa ikaraga ihinda inene nĩyo njega, tondũ nĩ ũthomete mũndũ wega na ũkamũmenya wega. Yes. Okay, na ti guaranteed still atĩ ona mwaikara mĩaka ĩno 5 atĩ nĩ kuga kĩhiko nĩ kĩnyoroku biũ? Ti kuga nĩ kĩnyoroku. Ona mostly no hakorwo harĩ o mũndũ wĩhithĩire ũrĩa ũngĩ. Ona hau courtship ĩyo ya mĩaka ĩyo rĩ, no hakorwo harĩ mũndũ wĩhithĩire ũrĩa ũngĩ, tondũ ona courtship ĩyo gũthiĩ mĩaka ĩyo mĩingĩ ũguo rĩ, Airĩtu nĩ moragia ciũria Nĩ ũkũgĩa nyingĩ. na nganja. Why do ladies ask so many questions in courtship? In fact, kĩhiko rĩ, ladies nĩo makoragwo makuĩte kĩhiko gĩ gĩothe. Even in the Bible, the Bible says mũtumia ũrĩa mũgĩ akaga mũciĩ wake, nake ũrĩa mũkĩgu autharagia na moko make. Koguo tamenya wĩ courtship-inĩ, we wĩ mũtumia rĩ, Wathiĩ gwaka mũciĩ ũhana atĩa? Mwathiĩ gwaka nau mũndũ ũyũ mwathiĩ gwaka nake mũciĩ nũ? Koguo you should be very very careful. Na nĩ wega ũguo moragia ciũria, tondũ nĩ wega kũmenya. Thengio mũno. Hamwe na arĩa maragĩtwĩrorera kina Anthony Gacuga, Dr. Hook Weziwe, so nĩ ndamuona inyuothe na macho ekũrĩa Embu, asante sana. Hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra igagũrĩro. Harĩ ũndũ ũngĩ ũngĩongerera? No. Mangĩgũkora kũ? No njugire njĩtagwo Faith Nduta wa Kimani, njokere rĩngĩ. No mangore Thika Road, na namba yakwa nĩ 0723 53 48 48. Yes. 07 23 53 48 48. Thank you. Yes. Twakena kũnyitanĩra nake nawe na ũkĩrĩ smart mũno. Yes. Ĩĩ, Thank you gũtinde so wega na ũthiĩ much. na mbere kũruta wĩra mwega. Nĩguo, nĩguo. Itigarĩte ndagĩka 2 cihande thaa 4 cia rũcinĩ. Tindai thayũ, mũrathimwo nĩ Ngai. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ arĩ TBT edition, Throwback Thursday, tũkĩraga mweri wa August kwa heri. Ngai arotũkinyanĩria, no atũrathime na atũhe mũthenya mwega. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari. Tindai thayũ na nĩ ngatho mũno mũno makĩria. Bye bye.